kugura na gucamithio Wanyita kaire tukau ni gucamithia agasamithia ngikira atiriri reke gucamithi Cameron haha ri kaigua ina sama andu acio makirutira makiuga reke tu support mwana ke uyu uri wothe nie nguhota ngina kumutumanira mundu to thimu kumutumanira mundu akanjira we ambe uhorere uguo tumenya ni atia kogwa kwira wambe uhorere ngatho cia mwanya na kunyitio ugeni muno mwiriri wa Kikuyu Online Media ni turikitie gukorwo tugicokereria ha na mundu oikaine ta Obed Zebed uria tukorwo tukiaraniria anake maundu meri kana matatu ni njetago Nyararia Murang'a gwa mwena uyu ungi turi na mundu oikaine ta Timo Castro wa Castro Media na tugacokia ngatho na tugakwira angikorwo urerorera video citu na ndurura subscribe tukahoya subscribe na uhinye notification bell negetha tukiupload video ukorwo we wa mbere na kwirorera na muthenya wa muthi tuna Zebed oguo Nyarari akimwira na turera twaranirie nake thutha wa interview ria twekire ya mbere iria yari hire wari mwari kuria nyenda-ini cia ukinyaniria na nikio twakiuga twaranirie nake karibu sana guku ringi thank you ni to Zebed Obed mwaki gwitũrũgano rwakwa nikio ndagicoka kundu guku nigetha njokeria andu maigana ona ciuria cigana ona ndore manjurite ciuria ndimacokeria ha kuringana uri mukunjuria na kuringana maundu uri magwikara yes riu nderera ngurie kiuria kia mbere kuma tweka interview ria twekire ri maundu makoretwo mahana athi kuma hindi twekire interview ya mbere maundu makoretwo andu ingiuga atia maundu makoretwo magithaka muno otimati andu maundu makoretwo magithi negative uri itehokete nie na maundu macio magithio guo ni andu igana na me kwa andu mahuthia ni roho muru mundu gwetwo Castro mundu gwetwo Nyarari kwa andu mahuthia ni roho muru kwa andu mokire guthukia uhoro wakwa na andu ingi ni monio Zebed Obed ni ateithika twanyitana kuigwa ni ndahorera thimu ndi ngombere mundu mbeca Obed he kawira gwenda gukuhe na ru tondu we ni wateithika ri Ngai witu akurathime na imagine mundu akinjira Ngai witu andathime na ngakiuga ameni na Ngai kora andu ingi ni manjirite makajitira maundu maingi muno makambuni makajitira wira na andu ingi ni moki kwina andu amwe guitako gweta ha mathukire maundu makwa na nikijukite kwira eroria maranjirorera atiriri ni maundu makwa hau makinyite matire magirira tondu kwina andu mokire mahuthitwo ni roho muru niguo moki mathukie maundu makwa yes Zebed tweka interview ri ndiko cigana ona after interview ni tuonire nginya muge post kuria gwiciria ni uhoro wa kiko ndio kana ni kiko mwaragiriria bica cipostetwo kuria mwena mundu gwetwo Kenywa wa Iratu bica cikapostwo na thaici wauga ndunateithika na tuonete kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria ati ni urateithika andu ni marageria kinya guteithia uhoro wa igi kimucii undu ucio kai wagithire ati thengio tondu ati wanjira ati wanjuri kiuri kimwe ati wanyonete tuna Kinywa Iratu Kinywa Iratu agika atia ho ni hondera kumenya ni wamenya riu mwa postire bica ya postirwo mwi hamwe asa ni wanjuri atiriri ati ni watuonete kuria mitambo-ini na Kinywa Iratu makindura makinyani makiugaga maundu makwa ni magereire wanyita na riu ni ndenda ndware ikinya gwa ikinya nigetha tukimenya atiriri tondu andu manyonyera Kinywa Iratu ri na andu makiuga ni ndateithika ri gwenda kumenya atiriri uhoro wakwa tondu ni manyonirie uguo ri wateithikire atia riu niwe uramenya kana ni ithu tubatie utwire tondu ni uramenya bica ya postirwo yaku riu tugukwira ati uria wateithikire utagutwira we kiugo no mere nunye mwanjuri atiriri ni mwanyonire ni mundu ukuona andu acio mundu ena andu ta acio ri ukamenya hau ni uteithia hau ni weihuriria wanyita watokuihu ati kuihuriria uguo no ihuri direction wanyita direct ati we mundu uyu ri ni atithika twanyitana Niko ndio gwatene muthenya muthi. Ndigwenda kumenya atiriri maundu makwa ri. Ni uramenya kana ni ithu gutwira. Hau ndio ukenda kumenya atiriri. Rekende mara kaundu kamwe. Ndine gatuma theke. Ndine gatuma theke. Tondu riri. Ndigwenda kumenya atiriri. Tondu ayarora na me ni mehurageria. Tondu maundu makwa ri ni kianekire kule Facebook ki ambende kira kanyeki-ini mara tena Kinywa Iratu mara gatena mara ambende ni ateithika ambende ni atonga ndenda kumenya atiriri thaisi maundu macio mapostaga ri ni ndateithikire ikanasa aja yakwa ni riri kuna kitu kama hiyo atiriri mundu gwitwo Zebed ani tuonaga andu acio a Kinywa Iratu na andu aria angi twambiririe undu wa mbere uhoro wigi kihiko giaku
na niki agwite na tukiona andu aingi muno makiria magikimupost makiugaga ati ni tukurugama na muthuri na mutumia wake tuone uria mangihota gukorwo magicokana na mutumia wake na tukiona andu aingi mamupost nginya mwi hamwe nao ni mwathie mwaririo hihi uhoro wi kihiko niguo andu marenda kumenya atiriri tondu ni tuona ni mwatwaro nenda-ini ni mwaririo hihi ni mugucoka mucokano na mutumia kana guguthia atia kwenda gukwira kiugo kimwe hindi na mundu ni ndetirwo ni andu kadhaa na makinjereria na makiuga andu ndakwira kiambiriria ndakwira ati andu ni meihuragiria kuringana na riria bisa ni ciraga kaundu kangi bisa hasa for example to tumenanite na muthuri uyu ri mundu gwetwo Castro ri ka tumenanite na tutakuiguana ri tucoke tu post Facebook ri kana nenda-ini ri ire cia ukinyaniria ri andu acio makuwa exactly andu aya ri ni maracokaniro kana andu aya ri ni maraiguanire ni gutire kuiguana tuiguanite kuna kitu kama hiyo andu ni matie guthaka ugu marathaka watu ate yani reke die kwa ligithwari tondu ndari githwari aha ni gutuhuko andu ni matie guthaka ugu marathaka na ni ndire mundu mujinga na ni ndire mwana ugu andu marathaka uguo isi die kuona kuga ate kiduka njari githugu kana kimero nie atiriri mundu gwitwa Zebeda uraiga gutire gucokana mwacokana na mutumia thutha wa gwika interview no ri apart from gukorwo ni mwa post ri we ni mwahotire gukorwo mukiona na mutumia waku mukorwo mukiaraniria mubange maundu manyu asa kuna kiria kiratuma tugie kiuria ta kiu ri after tweka interview Triza ni athire live gwiciria ari page ya mundu gwitwo Kinyua Irato na akiuga we ndari na uru nawe ni ta mukwaraniria muke mwaranirie we ni wageririe gwetha Triza after hau kana andu acio maingagirira uhoro uyu wa kihiko kianyu ni mageririe gugwetha na gukwira mwaranirie na Triza andu ingi ni manjaririe wanyita ni ndo gukora ati rira ni tondu ni thaici ni koretwo ngikorwo ndi busy ngicaria mawira wanyita riu mundu kunjira anga tuthitwo anga tukwarerie ni andu aingi muno manjirite wanyita andu aingi makanjira ukarutwaranirie uria kuri ni tukwenda muci waku ucoke muci ugucoka atia andu acio maugite ni tucokanitwo na hatire kindu ta kiu gutiru tocio koguo mutire mwacokana na mundu gwitwo tutire twacokana na Tanzania na andu ugu maruga ati twacokana na Twiza gutiru tocio na andu matie guthaka ugu marathaka na matie guthaka na meciria makwa ni ndire mwana na twanyita na nduka na muranyita wega ni ndire mwana andu kuga ati maundu makwa ni maikarite wega ri mundu ucio ri ndio ni andu ingi makiuga ati njukira kanyeki-ini nduka twanyitana ndio andu ingi makiuga ati obedi ukira kanyeki-ini uthie wira na ndia uri atiriri andu aya maranje njukira thie wira ri ni wira mundu ucio anjiteire ati akanjira obedi ukaguhe wira nigetha urute wira ngarega ni twanyitana ni gutiri andu ni matie guthaka na meciria makwa na andu ni matie kuigagirira maundu matie kuigagirira Zebedi makuga ati maundu make magirite ni maundu makwa matie maragira ona hanini maundu makwa matie maragira kae we handu kanyeki-ini ukomaga he handu thiaga ani gudirarigo handu hati horo gutheka na ni ndingitheka na inyue kana njuke ati gutheka guko ni akuna ukonya waiga ni urero ukire kanyeki asa ndugo ndigutheka na nyuto riri ni gikorwo nyumwe na gikeno ri kana nyumwe na rasi anyu ri ni ndire na rasi anyu kana ndire na gikeno ugu uranyona no twanyitana na ni gikoma kanyeki-ini ri ti ukoma ndakomaga ni uri mundu eraga best yake ati reke nguhure kabisa nturanyitana mundu ucio akihura bisa duka nturanyitana wega wanyita andu makiuga ati ni ndi mundu wekio ni wanyona ni mutumia kwa tuna kihiko miaka 5 irorete wanyita ugo ni bica wahurire andu bica ukomete kanyeki-ini riu kau niko kabica karia marahuthira ni marakahuthira makuga ati obedi ni githayo obedi ti mundu wekio obedi ti mundu wekio wanyita ni ndi mundu wekio muno wanyita tondu gathake na mundu rume ona ko ndi munini mundu ucio ikarite na mutumia wake miaka 5 na magaciara kana gakairetu mundu ucio no mwite ta mundu ateciragia twakora mundu ndukahiukirwo tondu kwira kanwa ke matagatiakaga wa kuga na andu kwaria no nginya mario na thaici no makwaria no anyita na riu ri gukorwo ni mwahikanitie na mundu gwitwo Triza makiria ya miaka 5 ri
nĩ tũĩ kĩhiko ti ũndũ mũhũthũ, nĩ ũndũ mũritũ mũno makĩria kũrĩ arĩa makĩrĩ kĩhiko-inĩ, na no wega na andũ acio ũrakiuga nĩ marakwĩra anga ũkĩrĩ anga kĩhiko anga kĩrĩ, no wega ũkĩmarĩrie ũkĩmere we ũhoro wa gũkoma na ũhoro wa kũmwĩra atĩ anga nĩ ũraigĩrwo wĩra nĩ mũtumia matigane naguo. Yes. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria andũ arĩa maranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ atĩ Triza nĩ agĩire mbeca rĩ, nĩ kũigwo njigĩtwo, niĩ ndirĩ mũndũ wa kũigwo niĩ. Nĩ tũranyitana, niĩ ndirĩ mũndũ wa kũigwo, nĩ tũranyitana ona hanini. Nĩ ũramenya Zebed kĩrĩa gĩatũmire mauge ũguo nĩ rĩrĩ. Interview ĩyo twekire haha rĩ, he handũ maiguire ũkĩmention atĩrĩrĩ, ũkiuga thaa ici kũringana na wĩra wa haha rĩ, Triza ona ndangĩkũhe fair. Makĩũria atĩrĩrĩ, we nĩwe ũbatiĩ kũhe Triza fair kana nĩ Triza abatiĩ gũkũhe? Andũ acio nĩ andũ ajinga mũno, tondũ rĩrĩ na mũthikĩrĩrie wega mũno, tondũ andũ acio nĩ andũ ajinga mũno, tondũ mũtumia waku rĩ gũtirĩ kĩndũ atangĩkũhe, tondũ na mũthuri athiĩ rĩ thĩ mũtumia angĩrathimwo nĩ Ngai rĩ no provide. Rĩu kana tũranyitana, ona angĩgĩa mbeca cihana atĩa, tondũ ona andũ aingĩ kona mũthuri nĩ athiĩ thĩ, ũkona mũtumia na mũsupport, na nĩ ndikuga atĩ Triza tena nĩ supportete mũndũ ũcio, ndingĩmũcuka atĩ ndingĩuka thĩinĩ wa kamera atĩ njuge atĩ mũndũ ũcio nĩ supportete, ndingiuga kaũndũ ta kau niĩ. Wanyita mũndũ ũcio nĩ supportete, na kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio marauga atĩ Triza ndagĩrĩirwo nĩ kũni support rĩ nĩa, na marauga gĩtũmi kĩu nĩ kĩ? Okay, nĩ mwakĩigua eroreri aitũ, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Zebed Obed, na ũũ nĩ thutha wa maũndũ kumĩrĩra kuma tweka interview ĩrĩa ya mbere, na nĩ tũrenda mũndũ wĩ hau agĩ clarity ya agĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ ateithĩkire kana ndateithĩkire, na ngũkũria atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Zebed. Yes. Thutha wa interview ĩyo twekire rĩ, nĩ kwarĩ na reaction nyingĩ mũno online. Andũ anyu kana family yanyu rĩ moire ũndũ ũcio atĩ kuona nĩ ũra trend o nginya radio-inĩ nginya TV-inĩ andũ mararia ũhoro waku, ũndũ ũcio mawoire atĩ ta family? For example, ona ta family ika nĩ hũrio nĩ andũ aingĩ nginya na twathiana kanitha nao gĩcagi makanjĩra kaĩ kũrathiĩ atĩa, tũranyitana. Na rĩu rĩ andũ a family rĩ gũtirĩ onao tiga sister yakwa ahũrire thimũ akĩnjũria nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, gũtirĩ mũndũ arĩa ahũrĩra thimũ, wanyita. Ona mami nĩ ahũrĩire thimũ, wanyita, tondũ niĩ namenie niĩ ndĩ andũ arĩa mareretwo nĩ mũciari ũmwe, wanyita, niĩ ndirĩ baba. So nĩkĩo ndĩroka kuga atĩrĩrĩ haha, niĩ gũtirĩ mũndũ wa family arĩa ahũrĩra thimũ tiga andũ acio sister na mũkũrũ, simple. Ũhoro wa wĩra naguo rĩ, nĩ tuonire nĩ wakiugire nĩ ũrakĩetha wĩra, na ona thengia waku gũkorwo ũgĩgĩtrend mũno makĩria, ũkĩrwo atĩ anga ũkĩrĩ ũthiĩ ũgethe wĩra. Ndĩkĩmenya kana hihi he andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkũ reach out magĩkwĩra hihi no twende gũkũhengera wĩra, kana gwathiire atĩa kana gũikarire ũguo? Thank you nĩ kĩũria kĩu, na kĩũria kĩu nĩ wanjũri kwanja woka harĩa rĩu ngwendaga rĩu nĩgetha ngwamba go stop nĩgetha rĩu niĩ ngũtarĩria. Andũ aingĩ manjĩrĩte mũno na andũ aingĩ makahũthĩra, wanyita. Nĩ ũrĩ wetirwo nĩ mũndũ kwanja kwĩ mũirĩtu ahũrĩire itakũmũgeta rĩtwa haha, twĩkana mũirĩtu kana mũtumia akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra wĩkũ nĩ ndiagwĩta naiyũ na mĩtũkĩ ũke kambuni-inĩ yakwa. Mũtumia ũcio twathiĩ nake kũu kana hĩndĩ ndakinyire kũu, mũtumia ũcio ona ti wĩra aheaga, endaga ngathĩrie kambuni yake, na ndĩna ma ya Ngai niĩ kuma kũrĩa ndaumire niĩ ahaire fare 200. Wanyita, nginya mũthĩ ndarĩ ahũrĩra thimũ. Na nĩ wagathĩrĩria kambuni kana ndakigathĩria kambuni niĩ ndakigathĩria kambuni ndanakũrĩha kũrĩho tarĩ ũrĩho mbeca, wanyita. Andũ kana tũraiguana nawe kũrĩho nĩ ũrĩho mbeca, ona ũko ti kũrĩho rĩ mũndũ ũcio agũkũnengere mbeca rĩ nĩ akwĩra atĩrĩ niĩ nĩ ngũkũhe wĩra, wanyita. Koguo mũndũ ũcio arĩ na mĩbango yake oke ahũthĩre niĩ mwene, wanyita. Na tukioga video na ngiposti kule TikTok na Facebook, wanyita. Na andũ makiuga nĩ Ngai witũ nĩ Ngai, kwanja kiukira andũ amen, thank you kwĩ Ngai, thank you. Nani nduka twanyitana andũ makigathĩrĩria mũno na makigoca Ngai mũno, na makigoca Ngai mũno kuona atĩ Zebed Obed nĩ ona wĩra, kumbe mũndũ ũcio endaga kũhũthĩra.
na mundu ngekwenja kinjira riu we nigo we kuringana na ndona riu kwenja tondu ni ndamenya ni we horo wa media we nigo kurihira uhoro wa video production uthio uruto maundu maku edit na maundu maku ya video na maundu mothe turanyitana na ngipost na ngikira maundu macio mothe tondu kuringana mwihoko wa mundu ri kinde mundu wethi ri ona akioneki kinene we ni wateithika na andu acio ri ndamenya te wathie na mbere na kwina andu ingi muno itakugweta hanie mokire makinjoya tugithi nao live na turanyitana tugithi nao live twathi nao live ri andu makiuga ati riu mwana kene ateithika riu kana turanyitana na inywe na kumbe mundu mukurino ndateithikite no kwenda kunyariro oh no agatwarithio tari zigzag tari lauda paucho uo pole muno asa taguo turakwira mwiroreri turathi na mbere na kwaria na mundu gwitwo Zebed Obed thutha wa maundu maria marakihanikire kuria online na kuona ati andu aingi muno ni mararia uhoro wa Zebed Obed kuma tweka interview ya mbere Zebed ni wakiaria uhoro wa wira na ni twamenya kihiko giaku tikirugamu bado daici ura concentrate na uhoro wa kwamba kurugamia kihiko kana twambe twarie uhoro wa wira one andu aingi ari mahorire thimu ri maranjira uguo anjira nyambe ndore kihiko muno na ndirege arafu ndalora kihiko asa nigukorora kihiko na njuke tukiguane arafu ri ugikorwo na kindu muhuko ri kana mundu ndarauma garati agathie wira handu ri arafu guthie atia so koguo undu ndaugire ukiambiriria hindi ndari interview kana no muririkane ndaugire ni undu ndi ngwamba ku focus thini wa muturini wakwa ni wira Obedi akorwo ati ni arugamia acoke arore kihiko tondu mundu umwe utari kindu ucio ni tuhu wanyita nigetha no yuka mutumio ni agoka ri nitukaiguana ri kana athia ataririo ni andu ri kana athia ataro kana ni ndaro ni andu ri kana njiro kana twaririo ni andu ri tukorwo ati nituiguana yeah ndirenda njurie kiuria giki on behalf ya mwiroreri we hau hena mwiroreri aroria atiriri na ni nyonete ciuria icio online riu ndirakuria maundu maria nyonete andu makiuria hindi iria Triza ari kanitha-ini ri ndwari ho ni waumite na ni undu wa thina na ugikorwo Triza ni arakoma kanitha Triza riria twekire igongona ugicoka riu tha ici uraria uhoro wa kihiko ukwamba gu concentrate na uhoro wa wira wambe utigane na kihiko hindi iyo wacokete ri wari wira kana gwathiite atia thank you njiguite andu mangi makiruruma ta miruthi andu kana miruthi kana niki makiruruma andu ingi makauga ati makanjuria ciuria nyingi makanjuria atiriri hindi Triza ri kanitha-ini ri we wariku wanyita mwiritu ugikono igiro wega ri orio ndari kuri no nyita ero kana ndamuteithagia ri kana ngina na uchini yake ndamusupportire ri toni ni ndi mundu wikira voice over migambo ya kugathiri maundu no nyita ngino ngithitha ici ngina nyamu ino yake itana kinya ndamuteithagiria muno no iko ndina mbeca ri ndamuteithagia muno ni ndi mundu uria ona ikorwo no muri no ikorwo Ngai no arugame mundu uria supportire Triza muno no ikorwo tiki mbeca ngina kimahoya kimaundu maingi muno urokorwo ya au mburi uguo ndirauga wanyita turia kone atiriri kana kurikira mwanjuria atiriri hindi Triza komaka ni ndariko ndikurienda kumucokeria Triza ni athire wira na andu makuga ati ndathire agaukombora nyumba ningi ikaria hindi Triza athire wira ri ni ndakomaka kwene na turanyitana ona ikorwo kundu kwa ndakomaga ri niko muthuri murata wakwa itakumugweta haha ona mungira ndimugweta no ngimweta ona mungira ngina ndimuhurira thimu ngumuhurira mukiwamba no ndimuhurire nie atwike muira ati hindi iyo ri Zebed Obed ri akoroko ucuru ne kuhota kumbura gwe atiriri kamwana gaka kana mwana kio ri aikara guku kire ndakuria atiriri nducoketie kiuria kiu wauga Triza
hindi ria tizarĩ kanitha wako magakwene ndakũria kĩũria atĩrĩrĩ nĩgetha mũke mũcokano na tritha tondũ thaa icio ũrauga ndũkorora kĩhiko ũkorora wĩra hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra warĩ mũgĩũka gũcokana kana kwarĩ atĩa hĩndĩ ti wĩra ndarĩ ona ĩkorwo no ndahacũraga ũguo ũrĩa mũthuri ahacũraga wanyita tukiona maũndũ marĩa tondũ nyũmba ĩyo tagĩkomborete nĩ ya goro rĩ tukiona maũndũ marĩa tondũ mũtumia ndarĩ wĩra na niĩ nĩ kũhacũra ndihacũra mbeca iria ndĩrona rĩ cingĩigana na twĩ hakuhĩ kũhingĩrwo nginya nyũmba tukĩrana kaihũ na kwao hasa tikaiyo na kwao kaiyo na gacũkũrũ ndika twanyitana ĩni tukiuga atĩrĩrĩ rĩu ati mũrathiĩ njĩra ciake tukiuga haha rĩ haha nĩ hakwenda ũgĩ twĩhangie mũndũ harĩa harĩa kaumĩra nĩ mũgacokana nĩ tũgacokana ũguo no Ngai tondũ nĩ ũndũ wa mahoya gũkorwo nĩ atĩ ndĩ mũndũ mũhoi mũno nake no mũhoi rĩ hau nĩho Ngai witũ atemire njĩra wanyita Ngai witũ akĩgera njĩra ĩyo nĩ kĩrimo tananjũria no tũgũkũria tũthiĩ na mbere tuma hau ha wĩra kana ũrenda gũtũrethera tũrethere hau ũkwendaga tũkũrie wanyita mũndũ ũyũ ũngĩrora nginya tũgiũka kũiga gũkoma kanitha rĩ no ĩrĩte na mũndũ ũyũ rĩ atĩ vini atĩ nĩwe arehe atĩ ũrĩ mũndũ atĩ arehaga atĩ direct aca nĩ ndamũrehe niĩ tũceberio bedi tondũ ndakinĩte nginya mbere yake we nĩwe gũcoka ũmũrehe wini-inĩ niĩ ndamũrehire wini-inĩ tondũ nũ nĩguo twanyita na mũndũ wa Ngai niĩ ndiamũrehire wini-inĩ mũndũ ũcio wanyita ndiamũrehe wini-inĩ nginya rathiĩ nginya amwambararia tondũ niĩ ndĩinĩte mbere na nyĩmbo ciakwa citiokire wega nĩ ndĩnama na tĩtĩna kũbica twabica na mũndũ ũcio ndĩnama kwĩhĩndĩ akanjĩkaga ũguo madirector nĩ mũkũhorera madirector kamera ici nĩ nyingĩ mũno madirector mũhorere tũgĩthiĩ na mbere na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Zebed Obed wauga support we nĩ ũgĩkũhe mwendwa waku support fee mũno nĩ kũrĩ macitie gũthaka ũguo mathakaga kĩrehekaga rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ nĩ nyonete andũ aingĩ nĩ mathakaga na mĩtũrĩre mĩingĩ mũno na andũ aingĩ matiũĩ harĩa twarutanĩte na Tiriza nĩ tũgeria ruo ndikana no anyita tũgeria ruo rũingĩ mũno ngakorwo mũndũ ũcio nĩ arani support na nĩ ngakorwo ngĩmũ support na andũ aingĩ rĩ marona mahĩtia makwa niĩ no anyita mũndũ tambo mũthikĩrĩria ndukana mwathikĩrĩria mũndũ ũtikũmĩngata na mũingatire nĩ na mũthuri na mũtumia maikaraga thĩ tondũ hana hete mũndũ tũragerera rĩ tũgwĩka atĩa tũthiũ gũthiĩ na njĩra ĩyo na nĩ thina ĩno ngira tuone wagĩrĩru wanyita hau nĩho Ngai okire gwĩkĩra mũndũ ũcio maiguanĩte we ũthiũ tithario gũkũ mawagĩrĩru maumĩra rĩ we wĩna gũkũ rĩ gũkũ gũtirĩ na mawagĩrĩru tũthiĩ ũke ũmũjoin mũthiũ sindio ĩkĩrĩ gũgũthia Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩũka nĩ kũhĩta mawagĩrĩru na mĩena ĩrĩ hau nĩ ndanyita Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩũka reke ngwĩre mwana wakwa no rege ndĩta mũthuri ndĩta Zebedi Obedi mwana wakwa no rege kwagĩrĩra wa mũndũ ũyũ wa mũtumia ni mũndũ ũyũ nĩ mũtumia reke ndĩmwĩte niĩ mũndũ ũyũ ndikũmwĩte mũtumia reke ndĩmwĩte mũndũ ũyũ wanyita tondũ na rũtha rwa kũmwĩta ũrĩa ngwenda wanyita no problem no ndĩmwĩte mũtumia no ndĩmwĩte sawa tukĩrana atĩrĩrĩ mwana waku wagĩrĩra rĩ nĩ wakwa wagĩrĩra rĩ nĩ sawa wake nĩguo wagĩrĩire twekĩrana atĩrĩrĩ mwana waku nĩ wagĩrĩra can join no tũnyitane rĩu moko ndĩramenyete kũrathiĩ ndĩramenyete kũrathiĩ no kũrĩ kwĩna roho wĩkĩtio ndiramenya no kũrĩ kwĩna mũndũ atũmĩte mũcukanio kĩa anyarire ngoro yakwa kana anyarire mũtũrĩre witũ ndĩramenyete kũrathiĩ yes nĩ mũgeretie gwetha kĩhonia kũrĩa ahunjia andũ mangĩmũteithia spiritually for now ni akona ndikuga atĩ nĩ tũgeretie nguga atĩrĩrĩ ũngĩranjũa atĩ nĩ ũgeretie
nĩ ũgeretie gwetha kĩhonia tondũ na mĩarĩ kũnjũria atĩ kana nĩ tũgeretie rĩ nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ rĩu twĩ hamwe nĩ tũgeretie tũnyitanĩte tũgetha ũngĩranjũria atĩrĩrĩ nĩ ũgeretie wanyita rĩu niĩ rĩ tondũ hatigakorwo na confusion rĩu koguo niĩ rĩ niĩ nĩ ngeretie gakora hũnjia ingĩ mũno makanjĩra rĩu we thiĩ ũke tũkũhoere akĩmera nĩ sawa Ohoero wiki. Eni. Hoero de ika. Okay. Hoero de ika. Monie kehiko. Eni. Kehiko yaku kirugame. Kirugame. Wanyita. Na maũndũ makwa mothe marũgame. Na nĩ ngũtigĩrĩra maũndũ makwa mothe nĩ marũgama. Gũtirĩ kĩhiko gĩakwa nĩ kĩarũgama ceni, gũtigĩrĩra maũndũ makwa mothe nĩ marũgama. Ndigĩrĩre gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũrangia ndungatĩre Ngai. That is very nice. Tondũ ngũkaga gũkũria kĩũria ngũria atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ online na respond yaku ngona haha niĩ hakwa ngona ta ndĩracemania na andũ erĩ arĩa matarĩ na bata na kĩhiko kĩu anga nĩ ithuĩ tũragiĩka mũno tũgũteithie wenyitĩrĩre kĩwĩra ũtindĩke mũtũrĩre ngwĩciria ona mwĩroreri arona ta niĩ kana we mũndũ ũgwĩtwo Nyarari ũkoretwo ũkĩona atĩa tondũ kũringana na respond iria tũracemania nacio online na kũringana na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Zebed araria ũkona acio ti andũ mena bata mũno na kĩhiko maroneka ta matena kĩhiko tondũ kĩhiko mũndũ nĩ agĩbaitagĩra na nĩ ũrona nĩ kĩhiko kĩa over 5 years nĩguo watwĩra kĩu nĩ kĩhiko gĩbatiĩ gũkorwo kĩrũgamĩte wega kũringana na ũrĩa niĩ ngĩũĩ kana meciria makwa rĩu ndiwe mwĩroreri no nĩ wakiuga ũgũtigĩrĩra kĩhiko gĩaku nĩ kĩarũgama wega na tũgagĩcokeria Ngai ngatho atĩ ona ithuĩ tũkahoya atĩ kĩhiko kĩu nĩ gĩkũrũgama nĩgetha maũndũ makorwo magĩrĩire mũno makĩria yeni wow thank you kĩhiko kĩu nĩ gĩkũrũgama he handũ ũkugĩte atĩ we ũkwenda kwamba kuona wĩra kĩhiko gĩũkage thutha-inĩ ndĩguo ũguo nĩgetha rĩrĩ tondũ kwĩna andũ maugĩte maũndũ makwa mothe nĩ gakira nĩ gũkira ngirĩte online na ngamba kũrũgamia maũndũ mothe ma TikTok na maũndũ mothe ma Facebook ndimarũgamĩtie atĩ nĩ gũkorwo atĩ ndĩ mũkĩgu nĩ kwamba gũthaithana kwĩ Ngai nginya maũndũ makwa marũgame na ndĩugire mũni maũndũ makwa mothe marũgama ũguo nĩ ũguo atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Zebed ũkiuga maũndũ maku nĩ ũrenda marũgame ũhoro wĩgiĩ kĩhiko ũhoro wĩgiĩ wĩra na hihi nĩ ũgeragia gũkinyĩra Triza umenye nake mwena wake tarĩngĩ arakiuga atĩa ona gũtuĩka nĩ twamuonire akiuga we nĩ arenda kĩhiko gĩanyu kĩrũgame onake akiuga ndarĩ na thĩna wao hihi we mwĩta mũndũ kĩũmbe nĩ ũrageria gũkorwo ũkĩmũkinyĩra wĩigua arenda atĩa nĩ ngiraga nĩ ndĩmũkiragĩra mũno atĩ gwĩtagwo atĩ kũmũkinyĩra nĩ ngiragia mũno ũrĩ wothe niĩ ngũhota nginya kũmũtũmanĩra mũndũ to thimũ kũmũtũmanĩra mũndũ akanjĩra we ambe ũhorere ũguo tũmenye nĩ atĩa koguo akwĩra wambe ũhorere nyambe horere ũguo koguo nĩ mũkũmenya nĩ atĩa kũringana na Triza nĩ makũmenya nĩ atĩa nĩ twacokia ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ na rĩu hena mũndũ wĩ hau online areciria kana arecirĩtie mũndũ gwĩtwo Zebed nĩ ateithĩka kana nĩ ona wĩra toguo wakĩigua nĩ mapostaga mũno ũhoro wa Zebed ũkona maũndũ macio nĩ marathiĩ na direction njega kũringana na post iria ciragĩpostwo harĩa online kumbe kwa ground mambo ni different nĩ mwakiona mũndũ gwĩtwo Zebed haha na no aragĩbatara wĩra na niĩ ndĩ very sure atĩ mũndũ wothe hena andũ aingĩ mũno nginya makoragwo magĩetha nginya mũndũ wa wĩra na rĩu haha no mũndũ ũmwe aretha wĩra kamera ici ciothe cimũrĩkĩte mũndũ gwĩtwo Zebed akĩetha wĩra nĩgetha akorwo agĩteithĩka na kũrũgamia mũciĩ wake koguo angĩkorwo wĩ hau tũkũheana namba ya mũndũ gwĩtwo Zebed nĩgetha ũngĩkenda kũmũkinyĩra ũkamũhũrĩra thimũ kana o njĩra o yothe ĩrĩa ũkũhũthĩra gũcommunicate nake ũhoro wĩgiĩ wĩra Zebed nĩ wĩra ũrĩkũ ũhĩgĩrĩire mũno apart from ũhoro wa voice over na ũhoro wa media tondũ media yaku nĩ ũmĩtwarithĩtie wega mũno makĩria nĩ tuonaga kũrĩa online na voice over nĩ wĩkagĩra voice over njega mũno makĩria na no nyinaga rĩu wĩra ũrĩa njĩhũgĩrĩire mũno for now niĩ ndĩ mũndũ mũhĩgĩru mũno ũhoro-inĩ wa matunda mũno matunda fruits na wĩra ũcio ndĩraugire kwĩhĩndĩ ngĩkwenja ndiragũthire nginya metha ũguo kĩongo ndiuga wĩra ũcio ndigũcokerera niĩ wa matunda ndigũcokerera niĩ ona ngĩhũrana na nyahunyu ndingĩũcokerera tondũ wĩra ũcio nĩ wĩra ũkoretwo ũkĩnyarira mũno ona ũkorwo nĩ ũrĩ baida ũcio nĩ wĩra ũkoretwo ũkĩnyarira mũno ona ũkorwo wĩna baida
wira yani ngino ono nduri na umithio undu wa mbere ni ndi mundu wa raha ati ukaigwa ati Obed ni mundu wa raha kana ki hapana ni ndi mundu ukoragwo ukirugama na muci wakwa na mutumia ucio angicoka ngiona wira no etikiri ndi muthuri na nuthu ya haya hena kairetu gagwitwo Gĩikaro na Wambui thutha wa maundu maya magithi na mbere tuonire Gĩikaro na Wambui mbica yake ya post so akiria melon na ni twiriga kumurehe haha Castro Media gwiciria mwiroreri neroreri horo ucio na akiona uria gwagituikaga Gĩikaro na Wambui ri ni aceraga kuu gwaku wira-ini riu ndirenda utherie tondu he andu maugaga Gĩikaro niwe aharirie wira na matunda macio wakendagie tondu ni maugaga ni ariaga na acoka aria gwiciria ati nginya mbia kuria ciathiega ni Gĩikaro owe riu ndirenda utherie uhoro ucio haha reke njuge andu ao ni makona wana muingi muno na ti othe tondu kwina andu makona mahuthetwo ni mucukani muno Gĩikaro muiretu ucio ri Gĩikaro hindi ona mokite na mundu gwitwo kamwana kage gwitwo DFM mokite nake na Mobi wanyita kiretu agetwa Mobi wanyita acio mokite kunjoya Gĩikaro akiuga atiriri reke tuhuro na Obed Zebedi kiria nini na fotori tuhuro na ikono gabisa kamwere tumenye atiriri kana uhoro wake no kwagirira kana andu no maguthi na mbere na kuma support thini wa roi yothe no nyita andu magiteki undu ucio ri kuringana andu a meciria moru ri andu magitikete muhiki ucio ni walite mbeca ciakwa na muhiki ucio ri ni walite wira wakwa andu acio ri ngumunda kumacokiria tende mera atiriri Gĩikaro na Wambui Gĩikaro na Wambui ngao mundu ucio muiretu ucio ri muhiki ucio ri ni ndari ona hute nduru yakwa imagine by the way andu acio mokire kuni support ona makiuma hau ni ona dia magurire ni baugire atiri eke tu support mwana ki uyu na makigura matunda hau no ni wagurire melon ya mbere kuringana na Gĩikaro uria atwirire haha ri ya mbere ni wagurire makiona matinaigania riu makigurira gwikugura thikiraria reke ngwire mundu uyu gwikugura na gucamithio no nyita kaire tukau ni gucamithia agasamithio ngikira atiriri reke gucamithi kameroni haha ri kaigwa ina sama andu acio makirutira makiuga reke tu support mwana ki uyu na andu acio menye marihite fair yao kuma kuria mari nigetha moke ni manjoe mone uhoro maundu makwa ri kana ngina andu othe amuta othe ri ni makumenya handu hau ri ni hendagio meloni na andu a Facebook kana andu a media ri kana andu aria wigua au kinyaliwa mahoro maya ri mayuka makiuga muhiki uyu ri tukona nake muhiki uyu ri niwe ariaga wira wakwa muhiki uyu ri nini ndemuigite hakuna kitu kama hiyo Nimwe akigwa mwiroreri hakuna kitu kama hiyo Gĩikaro na Wambui mathiite kuoya mundu gwitwo Obed nigetha makione agitherema kana andu a roi makimenya hena wira wa matunda wigitwo ni mundu gwitwo Obed Nyarari ugutwira ati uhoro ucio wa gucamithio niguo mundu gwitwo Obed agenia naguo na ni wega andu aria makoragwo magitambia ndeto istari cia ma mihuhu itari miega makome tondu muthuri uyu ni aroneka ena ruo ruingi ona thutha gukorwo agikwo interview ya mbere ona thaici no marathi na mbere na kumwaririria maundu moru na tuhoe we wi hau taringi no korwo wina wira na no hote korwo kimuteithia korwo kimukinyira kuhitukira namba iyo yake ria ukorwo agituhengera na nigetha ahote kwirugamia we mwenyewe arugamie mucii wake na kihiko giake na muturire wake ukorwo ugithie na mbere ndirakimenya kana abe atuhe namba nigetha mundu urenda kumukinyira amuhurire thimu tuhe namba ya thimu thank you namba yakwa reke ndie kuhena ndaheanite to niguretwo andu ingi matiraginyira mwana wa WhatsApp niguretwo kuhena imwe na WhatsApp namba yakwa ni 0757 688 697 0757 688 697 wewe ugikorwo wena wira wothe ni ndisagura kama wira watha icio ndirasagura ndiruga ona tha icio na ngitro wira mujengo ngitro wira wothe ni ndita Zebedi Obedi ni ndirutire na ngigwa atiriri ine mathiri ni rikigariuro ine mathiri ni gariuraga mundu ni koguo no giko ndi hau ni nyone wira wothe ni ndina mande mbere ya Ngai ni nguruta wow
Wow. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Zebed Obed nĩgetha tũkĩmenye maũndũ make marathiĩrĩra atĩa. Ũkorwo wĩ hau na wĩna wĩra, tuĩka wa kũmũhũrĩra thimũ nĩgetha ũkĩmũhe wĩra ũcio, na nĩtũgũgĩkĩra namba yake haha nĩgetha maũndũ macio makorwo mega makĩria. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, tunawapenda sana. Wĩna ũndũ ũngĩ wa kuga? Ndio, no ũndũ ũngĩ wa kuga, njĩtagwo Nyarari ya Maranga kuma gwa Gĩkũyũ Flavour Media. Bye bye, tunawapenda sana.